katena mũndũ gwĩtwo Kamau ngũciria rĩu mũgambo waku nĩ stereo. Mũgambo nĩ wagira nĩ stereo. Oroya na mĩena yothe rĩ. Nĩ stereo. Nĩ stereo nĩ biũ. Ĩragũtha kũgũtha nĩ kĩnanda kĩerũ. Ĩragũtha kũgũtha nĩ kĩnanda kĩerũ. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Nĩguo. Kamau kwĩna kaũndũ ngwaria thutha-inĩ twaikaraga tũkĩrĩkia ngathĩti ĩgiĩ ũhoro wa njohi cia ibango. Nĩ igĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ ngũkwĩra some of the devastations kana maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũhandĩka rĩrĩa maranyua njohi cia ibango. Nĩ ngũkwĩra no tũkiuge Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Yes. Mũndũ nĩwe ũcenjagia. Yes, nĩkĩ gĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ. Ngathĩti cierĩ ciĩ metha-inĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra kĩriga gĩa kairĩtu karetwo Felista Njoroge gaka gekũheo kĩheo gĩa ciringi milioni 100 nĩ boyfriend yake wa kuma bũrũri wa Belgium. Gwa thikũ ithatũ rĩ, account ya Felista Njoroge rĩ yaumire 0 nĩ kuga ndĩarĩ ona kĩarĩ ithĩrĩ ĩgĩkinyia makĩria ma ciringi milioni 100 mbeca cia Kenya iria atũmĩirwo nĩ boyfriend yake wa kuma bũrũri wa Belgium. Iciake nĩkũheo tondũ nĩgetĩkĩra kũmũciarĩra. Ũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ ndangĩkũruta mbeca icio nĩguo Asset Recovery Authority yoigire kana yahirwo marũa atĩ mũirĩtu ndakahutie mbeca icio. Gũgĩkwĩrwo atĩ nĩ cia cumanĩte na no maramari. No rĩu mwanake arauga atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ mũrata wakwa one na nda yake koguo rĩ we nĩ kĩheo amũheire arakĩgirio kũruta mbeca nĩkĩ. Rĩu kĩriga kĩrokĩra haha mũirĩtu ndarĩ Kenya ndaroneka. Mũirĩtu ndoĩkaine enakũ. Mũirĩtu watũmĩirwo ciringi milioni 100. Mawakiri make matikwaria. Ngathĩti ĩramwethire kũrĩa kwa social media guothe na ndĩ na muona. Kũratuĩka atĩ mbeca ciaingĩra no kũmbũkire akiuma Kenya. Kũrĩa arĩ nikio kĩrĩ na mũrata we toko nĩ agĩthire kuona boyfriend yake na no akigwa atĩ maikaraga kũ tondũ manaikarania na atĩ ona mena ciana ingĩ maikaraga Naivasha Kenya. Mũirĩtu Felista Njoroge nĩ wokũrwa mĩaka 21. Agĩkorwo nĩ gũkĩheo nĩ mũrũme rĩ arorio kĩ no nĩ wega Asset Recovery kana ũguo rĩ yo nĩ igiragĩrĩria ũhoro wa mbeca rĩ etagwo wash kana gũthambia mbeca tondũ mbeca itingĩgĩkĩra account yaku na ndũngĩta gũtarĩria na account yaku ndĩraingĩra mbeca. Cia siasa ciratwĩra atĩ Raila Odinga ararĩ kũndũ gwĩtagwo account ya West Pokot nĩ ũramuona hau bica-inĩ marĩ na governor West Pokot ũgwĩtwo John Lonyaga Puo. Nake Deputy President William Ruto ararĩ na mũcemanio mũnene na wa bata mũno ũkoniĩ economy ya bũrũri na nĩ aracamanĩtie na ma-ministers ũndũ ũmwe na ma-governors kũrĩa wabici gwake kana mũciĩ gwake gwa thirikari Karen. Haya, iyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Herona ndeto ingĩ cia rĩrĩ citũkoniĩ mũno cia thĩna wa maĩ kũrĩa Thika. Thika kwĩna ũnyihu mũru mũno kana thĩna mũnene wa maĩ icio nĩ tũgũtenderia makĩria cia Thika. Good. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩ mũndũ gũtũra Raila na Ruto rĩ nĩ marabanga ũrĩa mekũgirĩrĩria andũ arĩa makahotwo hĩndĩ ya nominations matigũthamĩra kĩama kĩngĩ. Neno nĩ ndeto njega kũrĩ andũ aĩrĩ tondũ gwĩ kũndũ ũrathiĩ wakora kĩama kĩa UDA nĩ kũrĩrwo kĩrarũĩrwo na gwĩ kũndũ kũngĩ ũrathiĩ wakora kĩama kĩa ODM nĩ kũrũĩrwo kĩrarũĩrwo. Rĩu kũndũ ta kwĩna competition nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ aramenya tigiti wake kana kũingĩra no aingĩrie na either UDA kana aingĩre na ODM. Rĩu makaiga atĩrĩrĩ Kamau ũngĩaga tigiti wa ODM tuge kũrĩa ODM ĩranyitwo mbaru kana UDA kũrĩa UDA ĩna arũmĩrĩri aingĩ rĩ gĩto ũthamĩra ingĩ thikia makĩ kana ũthiĩ independent. Rĩu marenda gũthondeka kana kũhũthĩra kashifa ũgakorwo weka watho nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũhotwo nominations kana ũrĩa kwaga kũheo tigiti ndakanathame. Ona mũndũ wa mateithia mũno rĩ nĩ IBC. IBC ĩno ĩkite gĩthurano nĩwe wauka gũteithia ciama ici tondũ araugire atĩrĩrĩ mũndũ kenda kũrũgama arĩ independent rĩ arambire arekĩra watho nĩ tũkũtarĩria wega wa kana gũthongithia ihinda rĩrĩa ciama cingĩka nominations ararĩ twara mbere na watho ũkoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo angĩkorwo kwenda gũkarũgama ũrĩ independent no nginya ũresign kuma kĩama meri 3 mbere ya gĩthurano. Tũgathurana mweri cigana mweri wenana kĩndũ mweri 9 tondũ ũka Jumaine ya kerĩ ya mweri wake wenana. Koguo no nginya angĩkorwo ũrenda gũkakorwo independent mweri wa 5 ũkorwo uthamĩte no tangathĩte nĩ ũrarũgama independent. Ciama nacio kũringana na gũteithio irateithio nĩ watho wa IBC rĩ cirenda gũgeka nominations mũthenya wa mũico ũrĩa ũheanĩtwo wa kũrũana marĩtwa mako ballot-inĩ wa mĩeri ĩno 3 ndanyita mũthenya tugakorwo gĩthurano nĩ mweri 9 rĩ ciama ciĩke nominations mweri 15 ũgathama ũthamĩre kũ
Deadline ya nituko niko deadline yako nena maritwa. Tathoma iguru those intending to run as independents must resign from parties 3 months to the poll. Yes. Githurano ni mweri tuge kenda we nana. Nomination ni tuge ka mweri 10 mweri wa 5. Ndogethie kondo. Utie kondo gathie. We ndanyita haya mamua Sharon ni ure gutikwe kwagirwo ni kuragwo oragirwo na tikwe kwirwo he mundu thitangitwo ni ndu wa ingruhani ya kumuraga ugitwo kotho banduri mamua Sharon ucio no amumenya ndamuona ni arenda kurugama na tigiti wa UDA idikia woman rep wa Migori tukumenyithania icio haya undu ucio ngikamau ni uri ari mumagietwo ni nyamu ino gwitwo Ion Minet ino ya insurance cover yao ni tugutariria uri ari mumagiekaga uri mwarimu angirwara arodekwo nayo acoke mwana kana mundu wake arware either Tuesday kana Wednesday kana we no erero eterere thiko mugwanja ni ruo rutheri na nikio maranegena ari mu ni maranegena makiuga atiriri medical scheme ino yao no nginya cenjio ndeto icio ingi ni cia tumia airetu na atumia uria meta yari kuthira mbeca nyingi muno na uria biashara ino njoroge ithiete wega tubatie kumiambiriria ya guthondeka shape yake mutumia ne kuigira nginya ciringi 100 aheo tutawa turahia no rifarori twakunanehia na goko gwa guikarira kana gogo shape go shape wega tagacuba ga soda haya ici nachio inenehe kana inyihe neguo nona shape yo agena na kiria mwigaga kiria itagwatia mwili wa chupa itagwatia umbo la chupa nona shape yo toto ne haha hanyihe toto tonyihe na naguko kwarame nona shape yo ni guthije kana ndawe kuheo ni tutawa maragura rifarori he twakumeria kaburugo to ne 5 na he shindano ne 100 haya nigetha Lucida kuhurwo na guko ndi kuria iramundwo no ne shindano maragithie gwetha kuria na ne biashara njega muno kono tumiambia women are flocking river road ukona dikano nduga megoni arafu ndio nikonya ni atukimura mura nigetha utenderie wega akahana gacufa gathota na guku ni kwarama riu na okay kama eketabe twabe mohoro maito maitha riri icio tugitanire ni gututendereria ni twina Kennedy Kihara akoragwo kuria office of the president tukiaria cia wathani na ni muthiri ni guthomithia andu horo wa riri ndina mundu uthomire maundu meyo wandikaga huthagira horo wa wandiki na kwandika ri arandika maundu megie horo wa uri ogiteithia andu guteithia andu nginya na kuhuthira kihoko kia wandiki etagwo riri etagwo Joyce Gikunju tumetaga ghost writer na no journalist no mwandiki wa mohoro tukorora uria mundu agiuga story na angihota kuheana rugano kugerera ta ari wandiki wa gikiro kia iguru neguo ona shape yo nio ni wega muno ndu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ ni kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari rĩrĩa thinacara na ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Gĩthii. Thirikari cia kaunti ni itanyĩtwo gũkagaya na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 370 na ni mwaka-inĩ wa ũkĩte wa kĩgĩna makinyanirio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kanjũ ya hamwe ya thirikari nene ya kwarĩrĩria budget na ũtonga wa bũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa president Dr. William Ruto. My suggestion is the following. Magavana kenda matongoretio ni murugamiriri wa kanjũ ya magavana Martin Wambora ni gatagati ka maabitha aria mekinyitie giikaro-ini giki kia 15 gatagati ga thirikari nene na thirikari cia kaunti gia kwarĩrĩria ũkũria wa bũrũri na ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti. Giikaro-ini giki kiria gitongoragio ni munini wa president William Ruto atongoria aya ni marĩrĩirie mũbango wa kaunti wa gũkomba mbeca kuma kũrĩ thirikari nene undu uria urikinyanagĩrio thutha wa ũiguithanio na mbunge cia kaunti. This is, I think, a welcome development. It is another window that we can use to accelerate infrastructure and matters that can stimulate productivity in counties. Kaunti ya Laikipia niyo iheanĩte mũhiano wa ngombo ici
iria itanyetwo guteithĩrĩria kuhatura kaunti mibango-inĩ itiganĩte makĩria rĩrĩa mbeca ciacerithirio kuma kũrĩ thirikari nene. Laikipia County, as the first ever county to borrow under this framework, will be the platform upon which we can assess going into the future how subnational governments can indeed borrow and how efficient or effective. Munini wa President William Ruto nĩorĩtie Kenya magitĩre ũtongo wa bũrũri makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra nĩguo wonjoria ndũkanahaguke nĩ ũndũ wa gĩthurano. We must, all of us, make the elections less acrimonious, less controversial, so that we can keep the country moving even when we have an election. We as leaders of Kenya in this time, we must always, in the execution of the mandates of our offices, be able to work beyond, over and above any differences of political opinion. Ruto oho nĩatianĩirie riboti cia kwĩrĩkana atĩ akoretwo agĩka kambeini handũ ha kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ, akiuga ihinda rĩa kambeini rĩtirĩ rĩrambĩrĩria kũringana na watho. So when you see me in various parts of the country, it is because I am the deputy president and we have government projects all over the country. And I would, as an officer of government, want to benefit from feedback by the public. Girifuatira Inooro TV, Jitagwa Gathoni, Wajehia. Announced by IBC. Wega muno mundu gwitwo Gathoni Wajehia mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ kaunti iria itigĩtwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere nĩ ciagunĩka wata kaunti iria ingĩ wona hotana gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Harĩ kaunti ya Pokot ya ithũĩro ĩrĩa yaigĩte atĩ nĩmwe kana ĩraigĩte nĩmwe ya kaunti iria ihatĩrĩirio. Odinga nĩameneirie atongoria amwe thirikari nĩ arĩa makoretwo makiungumia mbeca iria ciheanwo nĩguo gũkinyĩria mũingĩ kwaga kana makaga gũkinyĩria mũingĩ motungata macio. Wambui wa Macharia arĩ kaunti-inĩ ĩyo ya West Pokot na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Tauni-inĩ ya Kapenguria, Pokot ya ithũĩro, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ kwarĩkĩrĩire icera rĩake rĩa kũhũrĩra ndebe mbathi yake ya Azimio la Umoja. Mbere ya kambeini ici Raila nĩacemanĩtie na atongoria a gĩcigo gĩkĩ makĩheana mendekithia mao marĩa mangĩenda makorwo makĩhingĩrio nĩ thirikari yake angĩkorwo nĩ akaiyũkia wathani. Makofi mazuri na asanteni. Akiarĩrĩria mathĩna maya, mũtongoria wa ODM augĩte kũrĩ na atongoria makoretwo makĩhotomia tabarĩra cia thirikari thutha wa kungumia mbeca cia mũingĩ iria ibataire kũmakinyĩria motungata maya. Mpango ya kujenga Inooro Ruciini damu ya Buhiri wakaita pesa, serikali ilisema ati bilioni 21 imeibwa, alafu makamu wa rais asema ilikuwa ni bilioni 7 pekee yake. Kurugama kwa waki wa demu ya Kimwarel na Arol, Raila aroiga nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria icoketie bũrũri na thutha na njĩra nene amu maĩ maya rĩu mangĩrahũthĩka ũrĩmi-inĩ nĩ mangĩteithĩrĩirie kũhũrana na ng'aragu. Kukula pesa ya Kimwarel, pesa ya Arol, pesa ya mahindi, wamekula kila kitu, wananchi wa Kenya wanabaki maskini. Viongozi wameamua mtu ambaye atakuwa president ni Raila Amolo Odinga. Na leo mimi ninafurahi kama profesa mwenyewe ameungana na baba. Sasa kazi yetu ni rahisi hapa. Wengine wanaringa hapa kando ati wapoko mifuko yangu wako handbag. Unalongo kwa tigo ndani handbag kweli. Kumana na ngumo ya Kapenguria 6, Odinga ugĩte angĩkaiyũkia wathani ithurano-inĩ ciũkĩte nĩ agateithĩrĩria gũkĩria kaunti ĩno ona ingĩ iria ikoretwo itigĩtwo na thutha. Tunasema leo hii ndio sababu tulileta equalization fund. Hiyo tunaona kama hiyo equalization fund inakuja na imezidishwa na miaka 10. Watu wamesema Kenya hii itakuwa kuendelea mbele kwa mikono ya baba. Atongoria arĩa maumagarĩtie Odinga icera-inĩ rĩrĩ nĩ mamenereirie arĩa marahũra cioneki iria marenderia mũingĩ noho makahinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa atongoria mekũmateithia no ti mbeca.
Agitiriha icera riake tauni-ini ya Kapenguria kaunti-ini ya Pokot ya ithwiro, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga neranire gutigirira ukuriani wa kinya matura-ini. Girifo tera Inooro TV ritoria kwani wa boy wa masheria. Na nwega muno wa boy wa masheria ni ndo wa ripoti yo yaku twamba tuikirie na tugicokere niko kumenyithia otara twandikirwo ni mwandikitwa moro tukitu muthoni utiburi wa Kenya ni wamukirite tani 900 kana kilo 900 cia mucere uri guteithiriria hari kurwa na ng'aragu ire iragumira icigo imwe guku bururi-ini twacokereria twambe tuikirie.